Wa kerĩ, ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, Kaunti-inĩ ya Laikipia, wabici-inĩ cia mũmbunge wa Laikipia ya ithũĩro taũni-inĩ ya Nanyuki, gwatinda ngahĩha gatagatĩ ka arĩa maratetera mũnini wa president na arĩa marenda ainũke, na mũthia aikaria gũkũ maugĩte mũtaratara ũyũ ndũnatabanio na waragania na matinaiganĩra na maumĩrĩra maguo. Thurano gweka tondũ na gũtirĩ na maratathi maya mothe rĩ, gũtirĩ ũndũ gwathiĩ na mbere, gũtirĩ ũndũ wathiĩ na mbere tondũ wa rĩrĩ, gũtirĩ mũndũ weka atĩa, maya mothe nĩ ma photocopy, gũtirĩ ũndũ wathiĩ na mbere gũkũ Laikipia. Koguo twĩ ta aikari a Laikipia rĩ, twauga atĩrĩrĩ, no Rigathi no Ruto, kufa makanga kufa dereva. Tũtingĩtĩkĩra gĩthurano ta kĩu ũguo. Ithuĩ nĩ twaregana ũhoro ũcio, na ithuĩ mũgĩtuona ũguo tũraigua ithuĩ tondũ twaheire Rigathĩ na mũndũ wĩtagwo president mĩaka ĩtano contract yao. Tũrenda mathiĩ ũguo, no korwo nĩ megũtigana mathiĩ othe. Ndirĩ na mwĩhoko atĩ mawoni marĩa niĩ ndarutĩra gũkũ Laikipia nĩmo magũkinya kũrĩa. Ithuĩ tũkwenda kwĩra thirikari ũũ, ithuĩ twaheire Rigathĩ wa Gachagua Ruto kura tondũ mũnini wake arĩ mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua, na ko Rigathĩ wa Gachagua ndarĩ ho, ithuĩ andũ a kĩrĩma tũtingĩaheire Ruto ono kana mũndũ ũngĩ tũtikamũhe. Nakuo kaunti-inĩ ya Meru, mũingĩ ũkĩenda mĩhang'o ĩno gũtabanĩrio hakuhĩ nao na mĩtaratara ya watho kũrũmĩrĩrwo, makiuga kũrĩ na wĩra ũngĩ ambunge mangĩruta ũrĩa matũmirwo nĩ mũingĩ kũruta mbunge-inĩ thengia ya kũhagũra mũnini wa president. Jambo ambalo lilioko, we want peace. President, President, I beseech you in the name of the Lord. We want peace in Kenya, not about impeachment now. And if there will be impeachment, it's both of you, you go home. Being used, it is being divided for it to be manipulated and to be ruled upon. You don't kill your brother to inherit his wife. That is my maxim number one. Kura tungeomba kwa heshima kubwa, kama ni impeachment ikuje, nyinyi wawili mtolewe nje, sasa turundi kwa kura tena. Tutafanya maendeleo saa ngapi? Mwaka 5 inaisha ikiwa maendeleo hakuna ile imefanywa hata moja. So mimi kama ni ku-impeached, hawa watu walikuja na wakiwa kwa ballot paper wakiwa wawili. Kama ni kuenda, waende wote. Kaunti-inĩ ya Kiambu, woni wa mũingĩ uma o ta ũyũ, mũingĩ ũgĩthararia mĩhang'o ĩno na kwendekithia mĩhang'o ĩno gũtwarwo hakuhĩ nao matũũra-inĩ, na oho mĩhang'o ĩno yongererwo ihinda nĩguo mũingĩ weretherwo wega itũmi iria irũgamĩtio nĩ ambunge cia kũhagũra mũnini wa president, na oho makĩũria president kwaria na kũheana mwerekera wa harĩ itua rĩrĩ rĩrĩa rĩendekithĩtio nĩ ambunge. Ruto athiĩ na mũgambo mũnene, ndakehithe kũu ehithĩte, arĩrie bũrũri tondũ nĩwe president wa Kenya ũrĩa tũĩ. Tũkĩarĩrĩria nũ ũkũruta wĩra na nũ ũtekũruta. Nĩ kahinda ga gwĩciria atĩrĩrĩ, thĩna ũrĩa watũheta bũrũri-rĩ, ile mashine tuko nayo ya economy tutabadilisha namna gani? Declaration. No Gachagua. No Gachagua. Kũringana na mũingĩ wa Kiambu nĩ atĩ matirenda kĩrĩma kĩinainio na kweherio kwa mũnini wa president Rigathĩ Gachagua, na angĩkorwo nĩ gĩkũinainio, nao makauga kura oyo noyo ĩkahũthĩka ithurano ingĩ ciũkĩte. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.